Ũũ nĩguo maũndũ mahana mĩgũnda-inĩ ya mũcere mũcere ũkiumĩra mĩgũnda-inĩ kumana na wagi wa maĩ ona thengia wa arĩmi gũkorwo marĩhĩire mbeca cia ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ mao, ũndũ ũrĩa wĩigĩte mũcere ũgwati-inĩ. Kũringana na arĩmi a makĩria ma mĩeri 2 matikoretwo na maĩ mĩgũnda-inĩ yao na mĩtaro-inĩ ya maĩ matikoretwo makĩrekererio. Tondũ nĩ tũrona ta rĩu nĩ kũrũrire, nĩ tũrona rũĩ rwa Thiba rũna maĩ, no ti ithuĩ gũkũ unit 4 ya Thiba ya kĩrĩa ya Ngũka tũtirĩ na maĩ mweri ũmwe na nuthu. Ũngĩrora mũrĩmi egũthiĩ hathara na still NIA nĩ ũkuona ĩgĩũka gũtũnyita nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha maĩ. Arĩmi amwe marakoretwo mekĩra bataraitha mĩgũnda-inĩ yao marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ gũgũkorwo na maĩ, ĩndĩ mũcere no gũthũkanga ũrathũkanga. O kĩmera arĩmi makoretwo makĩrĩha ciringi 5,000 kũrĩ rũhonge rwa NIA cia gũteithĩrĩria harĩ gũtambia maĩ no gũtirĩ ũguni marona. In fact, kĩmera gĩũku arĩmi na mũgambo ũmwe nĩ tugĩte angĩkorwo tũtikuona maĩ kĩmera gĩkĩ, kĩmera gĩũku gũtirĩ mũrĩmi ũkarĩba maĩ, na mbere ya bĩndĩ ĩyo ya mwaka ũcio ũkinyĩte nĩ tũrebarĩrĩria unit ciothe, section ciothe ikoragwo 5 cia Mwea, nĩ twĩbarĩrĩirie gwĩka demonstration imwe nene mũno. Gwakwo kwa demu ya Thiba muoroto warĩ kũnina thĩna wa maĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere, ũndũ wa kĩrigarĩ nĩkĩ kĩrarigĩrĩria arĩmi aya kwamũkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ yao. Ona tũragia yakirwo yake, tũragia yakirwo yake tondũ wa rĩrĩ tũtingĩhota gũtuĩka atĩ nĩtwakĩirwo demu harĩa na nĩyo rĩu ĩngĩratũhe maĩ na gũtirĩ na ũteithio twĩ naguo. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, ta korwo demu ĩyo ĩna maĩ, ta korwo nĩ ĩratũteithia rĩ, na kiangaci nĩ hĩndĩ kĩonekana rĩ, githĩ ti hĩndĩ ĩkĩhingũrĩirwo? Ĩ kana nĩ atĩa? Rĩu nĩ hĩndĩ ĩngĩhingũrĩirwo na ĩkorwo ĩna maĩ rĩ, mangĩratwĩra atĩrĩrĩ, maĩ nĩ megũka, nĩ mekũhingũrĩrwo nĩgetha tũgĩe na kĩ? Na mafanikio. Kĩmera-inĩ gĩkĩ arĩmi maugĩte atĩ no nginyagia magetha ma mũcere magĩkorwo magĩcoka thĩ na mbeca iria marahũthĩrĩte matigũkorwo magĩcokia rĩu magĩkinyĩrĩria kwaga kũrĩha maĩ kĩmera-inĩ gĩũkĩte. Rĩu ũrona nĩ hathara theri, ũrona maĩ nĩ ũrarĩha ta rĩu gũkũ kwĩna mweri na nuthu gũtarĩ gwakinya maĩ, unit iria ingĩ ciothe no M4 ĩno ya Ngũka nĩ yahinyĩrĩrĩka mũno nĩ maĩ. Ta rĩu mũcere nĩ kũma ũroma, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na riũa, na mũrorete ũguo nĩ gũthiĩ wathiĩ na riũa wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngũka Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.